Thengiũ mũno Mike Njenga kuma studio. Twĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Lang'ata. Haha tũrũgamĩte nĩ nja ya thibitarĩ ya Lang'ata Hospital. Tũkĩte kũrũmĩrĩra ũhoro wa gũtuĩka atĩ ũrĩa nĩ OCS wa ceceni ya Central Police Station ihinda-inĩ rĩrĩ, Dishen Angoya, kũratuĩka atĩ nĩ aranyitirwo mũthenya wa hwaĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa tuonete yandĩkithĩtio nĩ atĩ Dishen aranyitirwo hwaĩ nĩ mũnini wa commander wa borithi thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Nairobi, gũkĩrĩkana atĩ mahĩtia make nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici na atĩ nĩ areigĩrĩire mahinya ma atarĩ namo ma kũrekereria andũ arĩa maranyitĩtwo mũthenya wa ira, andũ 64 arĩa maranyitĩtwo makĩgiritanio na ũhoro wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanĩtio mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ira. Akĩnyitwo ararehwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lang'ata, na ũhoro ũrĩa tũrĩ naguo nĩ atĩ nĩ aracokire arakiuga atĩ ndarakĩigua wega na ũtukũ akĩrehwo haha thibitarĩ-inĩ ũyũ. Nĩ tũhĩndĩkĩtie gwĩkĩra na manakinyi atĩ nĩma OCS ũcio arĩ thibitarĩ-inĩ ĩno ya Lang'ata na ararigitwo rungu rwa ũrangĩri wa maabitha a borithi, na nĩ tũkĩonetio na atĩ ararigitwo ohereirwo na bengo. Ũguo nĩ kuga atĩ arakĩoywo o ta ũrĩa hihi muohwo o wothe agĩkoragwo agĩkĩoywo kana mũndũ ũkĩagararĩte watho. Ũhoro ũrĩa tuma naguo nĩ atĩ nĩ akwagĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo agĩkinyio igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no gũkĩringana na ũhoro wa ũgima wake wa mwĩrĩ na gũkorwo atakũigua wega akĩrĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ, no gũthiĩ arathiĩ na mbere na kũrigitwo, no no tũgũkĩmenya hihi ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Na nĩ tũgĩkĩrĩte ũira atĩ nĩ tuonete haha maabitha a borithi magĩũka na makaiga ngari haha na magakĩingĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩgetha tũkĩre mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ abitha ũcio OCS kana abitha mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Central, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ arakĩnyitirwo nĩ gũgĩkorwo atĩ nĩ ararekereirie amwe a arĩa maranyitirwo mũthenya wa ira makĩgiritanio na mahĩtia ma gũgĩthũkia thayũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Aya mararĩ andũ 64 kũringana na riboti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi. Ti sana, nĩ tũgũcoka kũrĩ we tũkĩmenye nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Nĩ Wangũi Mwangi kũrĩa mwena wa Lang'ata.